Arĩ thikũ ya kana ya woithania wa kura, mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC guothe bũrũri-inĩ, mũigana wa arĩa mareyumĩria ũroneka ũrĩ o thĩ. Thikũ iria ibanĩtwo inyuĩ mũthiaga rĩrĩa kũrabingwo rũciũ nĩrĩo ũkona andũ makĩiyũra. Rĩu station kũrĩa kũroerwo kura maratinda maikarĩte matena andũ, no mũthenya ũtigarĩte ũmwe kana ĩrĩ nĩrĩo ũkona raini. Tafadhali ndamwĩra ukaire. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrĩithi wa Kang'ara nĩathingatĩte mũingĩ woe mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ihinda rĩa ciumia 3 iria IEBC ĩheanĩte. Ũtena kura ndũngĩthura mũndũ, koguo kura nĩyo silaha na nĩyo ngo yaku ya kũgitĩra maendeleo na ya kũgitĩra kũthura mũndũ ũrĩa murona angeburutira wira. Nakuo kaunti-inĩ ya Bungoma, abitha mũrũgamĩrĩri wa IEBC augĩte marĩ na mwĩhoko nĩmegũkinyanĩria itanya rĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ makĩria ma 150 kaunti-inĩ ĩno. Basic requirement for registration is a national ID or a passport. So when you say you will not participate in elections, dear young people, what do you want the future to read about you? Mĩhang'o ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginyagia gatagatĩ-inĩ ka mweri tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.